Yesu mwega na mutugi muigua na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Amen, amen. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama na nigetha ciugo ciaku njega cionage uikaro thiini witu. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wina thayu na wega no tugi wa Ngai. Ngai witu akurathime muno na gwike wega wi hari uri bururi-ini witu wa Kenya na mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie, mabũrũri ma nanja marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ na ithuĩ. Ngai amũrathime muno muno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtwĩhokeirwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire muno muno nĩ tondũ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime muno muno na mwĩke wega. Mũtikaigue mwĩna thĩna tondũ kiumia gĩkĩ ndikoretwo ngĩthoma message, no nĩ ngoretwo ngĩciona na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ. Ndionete mũndũ ona ũmwe complainĩte atĩ thikũ ici ndũratũgweta, ndũrathoma message. Ndionete, ngamenya kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai atũnengerete rĩ nĩ kĩgimarĩte. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũma ngoce Ngai muno muno muno, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩagire gũthoma mũndũ haha atinde akenegena ona ndagoka rũciũ tondũ ndanagwetwo. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte Ngai witũ agocwo mũno ngoro-inĩ yakwa na ngakena mũno tondũ ndacoka gũcithiĩ through. Ndionete mũndũ ugĩte ndũnangweta, we ndũna, tene nĩ hararĩ na ũndũ ũcio, no thutha wa andũ gũka gũkuo kana kũmenya ũyũ nĩ kanitha wa Ngai na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na gũkũrana ũkamenya atĩrĩrĩ atĩ to nginya ũgwetwo tondũ no ũthiĩte kanitha kũrĩa ũthiaga rĩ kana kũrĩa wanathiĩ rĩ, ti kuga atĩ nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ya kũgweta marĩtwa marĩa mothe ma andũ arĩa me kũu. Na Ngai witũ akangenia mũno nĩ tondũ nĩ mũkinyĩte ikinya rĩmwe kũraihu mũno na nĩ mũkinyĩte ikinya rĩmwe mbere, na ũndũ ũcio harĩ niĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ta kwĩ hĩndĩ andũ matũnegenagia nginya tũkamaka, nĩ kuona wonire rĩtwa rĩakwa warũga, nĩ kũira ũirire maitho, no tũgakĩra Ngai no wega tondũ ũndũ ũcio ũgũthiĩ kahora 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 kahora. Na nĩ wega twaragia ũhoro wa icokia ihoreru nĩ tondũ wa Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Mũthenya ũmũthĩ ndinenda kwamba kũingĩra na ihoya nĩgetha ngũtarĩrie na nĩgetha ũnyite wega ihoya rĩrĩa tũkwambĩrĩria narĩo ti rĩmwe rĩa marĩa tũkoretwo tũkĩhoya maita matatũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na rũgendo tũthiĩte. Athuri rĩ nĩ mambĩrĩirie rũgendo rwao thaa ici, na atumia rĩ nĩ matinda ng'endo-inĩ ciao, ũguo nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria. Nĩ ngwendaga tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ na tũtwarane hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Na Amos 3 yugaga atĩrĩrĩ, okorwo ndirahĩtia, andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko. Na tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa Saturday na tũtikoragwo twĩkuo Saturday, tũkoragwo twĩkuo Sunday rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 4 hema-inĩ ya gĩtũngano. Na hema-inĩ ya gĩtũngano nayo ĩkoragwo na ũrutani wayo mwanya na tũtiendaga gũtukania. Ngai nĩ atũteithagia mũno mũno tũkaga gũtukania, na okorwo nĩ maũndũ matiganĩte na Ngai witũ nĩ tuonete Ngai arĩ wa mwena witũ maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twambe tũkorwo na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Kuma rĩrĩa twagwetire ũndũ ũyũ rĩ atĩ Ngai nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ rĩ, tambũrũkia guoko gwaku wĩre Ngai, nyita guoko gwakwa Mwathani tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũtwarana hamwe nawe. Nyita guoko gwakwa Ngai tondũ nĩ ndĩrirĩirie kũnyitwo guoko gwakwa nĩwe. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhithũrĩria hitho, ũngĩnyitwo guoko nĩ Ngai
nigetha twarane hamwe nawe umenyerere ona ungikora irima ria futi 200 Ngai ucio no ari kurugia ona wakora njui hana atia Ngai ucio ndamakagio ni njui icio ona wakora mwaki uhana atia Ngai ucio kunyitite guoko gutire no ndukoragwo na thina mwathani arogocwo muno uguo ri ni hinda ona aria mena tuirio metha-ini ri kana aria mena gacai ri tambai muige thi ndagika imwe tu twire Ngai atiriri mwathani tondu ni twiririirie gutwarana nawe ri na ni twambiriirie rugendo ruru ri umuthi ni thiku ya kaigana ni ngoda munyandikira hau ni thiku ya kaigana kuma riria twambiriirie aria mari mwena wa mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri-ini witu wa Kenya ihoya riria turahoya atumia makahoya muthenya na warume tukahoya utuku na ni njui ni hari muthuri umwe uhurire thimu aranjira eturiinite o kaundu kega muno na ndagoca Ngai muno ati ena thimu ciake igiri ekirite no mathaa meri agetwo ati ona agithie gwitwara akorwo ni okirite ndamenya Ngai ni thengio tondu nitumite menye ndingiaga thuri eri kana atatu nyumba-ini ya Ngai ndirabatarania uingi irabatarania andu eri kana atatu nigetha hinya wa Ngai wonekane na ithuĩ nĩ tũgĩkĩrĩte hau so ũguo rĩ Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega kwendaga tũingĩre ihoya-inĩ twambe tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmwĩre mwathani nĩ tũrĩ na rũgendo tũrenda kwambĩrĩria na nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie nĩ kũrĩ na wĩra tũreharĩrĩria kũruta nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũnyita guoko nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũndĩri twaroiga thikũ-inĩ ya gatatũ Ngai arogocwo muno Esther Karanja nĩ kũraringana na harĩa mũndũ arĩ na rĩrĩa mũndũ ambĩrĩrie thikũ-inĩ ya kana na nĩkĩo ndoigire atĩrĩrĩ ona harĩa ũkũrĩkĩria wĩyo tweterere wĩyo break no ũtweterere tondũ tũkanyitithania ihoya rĩrĩ tondũ mathaa matihananaga ariũ na arĩa ithe witũ na harĩa thikũ 7 igũthirĩra tũgĩcitarĩra gũkũ Kenya nĩ kũrĩ megũkorwo marĩkĩtie wambe woe kaũndũ kau ũkaige ngoro-inĩ weterere nigetha tũgĩe na ihoya rĩa ngwatanĩro Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega na tũkiuga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga thikũ ici 7 rĩ tũkĩrĩkia rĩ nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa ngatho tu rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio o igongona rĩrĩa ũngĩteithio kũruta wĩ mũndũ wa Ngai na ti igongona ũngĩrwo nĩ kĩna mwathani arogocwo na ũndũ ũyũ rĩ wekirwo nĩ Musa Bwana asifiwe na rĩrĩa Musa erire andũ metherie rĩ makuhĩrĩrie kĩgongona rĩ angĩ ao matiataũkirwo no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ inyuĩ nĩ mũtaũkĩtwo gũtirĩ mũndũ ũthiĩte supermarket kũgũra nguo gũtirĩ mũndũ ũthiĩte Sahenry kũgũra thuti gũtirĩ mũndũ ũthiĩte boutique kana kũrĩa nguo ikĩgũragwo atĩ tondũ nĩ mwĩrirwo mwĩtherie aca andũ rĩ nĩ mataũkĩtwo atĩrĩrĩ ũhoro wa gwĩtheria he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ Musa nĩerire andũ metherie makuhĩrĩrie Ngai wao magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro mũtheru ũcio wa magegania nĩ mũtheru ndenda nduma nĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki thikũ ici 7 rĩ nĩ cia gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na Ngai ndangĩtwarana hamwe nawe wĩ ũmaraya-inĩ Ngai ndangĩtwarana hamwe nawe wĩ ũtharia-inĩ wĩ ũici-inĩ ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ona wĩ ũiti-inĩ wa thakame githĩ ti kahinda gaitũ ga gũgĩkumutha githĩ ti kahinda gaitũ ga gũgĩthamba ariũ na arĩa ithe witũ githĩ ndikenetio nĩ inyuĩ mũno mũno tondũ nĩ mũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maya na ngaigua ngoro yakwa ĩna thayũ na ngamenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahete andũ agima Ngai nĩ ahete andũ mena ũũgĩ Ngai nĩ ahete andũ mena kiugo na andũ mena ũmenyo ta he mũtumia mũnjĩrire atĩrĩrĩ niĩ rĩu na nĩ ndĩrakenire tondũ na ingĩgwa irima nĩ ndĩramenya no ndiuma ona ingĩthiĩ kũrũga rũĩ nĩmwo nĩ gũkinya mũkĩra ũrĩa kiugo kĩu kĩnjĩkĩrire hinya mũno nĩmwo nĩ gũkinya mũkĩra ũrĩa ngwĩre gatagatĩ ndike rũĩ-inĩ rũu na gũkorwo kwĩna ing'ang'i ndiramaka tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ ũrĩa watũma ngwere nowe ũrĩa ũkũnduta ũguo niĩ ndirenogia Ngai nĩ enogie na niĩ nĩ matua nduĩte makuma Ngai thutha ndarigwo atĩrĩrĩ mwathani angĩkorwo nĩ atumia matuĩte matuo ũũ rĩ na warũme Ngai witũ tũteithie mũno na rotwĩka maũndũ mega so ũguo kiugo kĩu no kĩnjĩkĩrire hinya na gĩakenia ngoro yakwa mũno ũguo tũingĩre mahoya-inĩ twambe tũrĩkie
twire Ngai nĩ thengio, twire Ngai nĩ wega, na twire Ngai nĩ thengio Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte rĩrĩ, nĩ twĩyaũrĩte waganu ũyũ, nĩ twĩyaũrĩte mehia maya, nĩ twĩyaũrĩte ũiti wa thakame, nĩ twĩyaũrĩte Mwathani, nda ici citũ rĩ, ciana kuua mahu na tũkoragĩra ciana kuo, nĩ twĩyaũrĩte Mwathani. Moko ma maitũ tũrĩ arũme twanaheana mbeca ithi ikarute mahu Mwathani, moko ma maitũ matherie. Thakame nĩ itĩkĩte Mwathani, ona rĩngĩ kwaga gũkorwo nĩ ithuĩ tũitĩte thakame, kwaga gũkorwo nĩ ithuĩ tũhoete Ngai nyeni, kwaga gũkorwo nĩ ithuĩ Mwathani arogocwo mũno twĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ngai nĩ twĩyaũrĩte maũndũ maya, ĩtĩkĩra rĩrĩ Ngai witũ gũtũnyita guoko nĩgetha tũrane hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo, na ũmũthĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũkwambĩrĩria narĩo, nĩgetha Ngai witũ atũririkane mũno na atwĩke wega. Tũkĩheo rwĩmbo rũrũ Mwathani, gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Rũkĩrĩka ũguo nĩ ngũkorwo nyingĩrĩte ihoya-inĩ, nawe tũkĩrũina ũkorwo wĩ mahoya-inĩ, na wakorwo nĩ gacai ũranyua mboka ige kando hani, ndagĩka 15 itingĩtũma ũtũre wĩ mũhũtu, ndagĩka 5 itingĩtũma onokorwo nĩ tũirio rarĩa rĩ, ona twahora tũkũhora na twĩ thĩinĩ wa roho, ũguo twathiĩ nda yaku tũgũtuĩka ndawa, harĩa hegũkũgiaga stress icio nĩ ciathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me metha-inĩ makĩrĩa na makĩnyua, kana nĩ breakfast kana nĩ lunch, ndatheria kĩrĩa mũrarĩa na kĩrĩa mũranyua na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa manyitĩte maĩ ũguo makĩnyua, me ngari-inĩ makĩinũka, me mũciĩ, me kwao mĩciĩ o ũrĩa ũikarĩte, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ ithuĩ, na rĩu tondũ nĩ twambĩrĩirie rũgendo na twĩ hakuhĩ gatagatĩ Mwathani rĩ, ĩtĩkĩra tu tũnyite guoko no tũconfirm atĩrĩrĩ kana wĩ hamwe na ithuĩ, na kana nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, wĩra nĩ tũgũkũrutĩra ũrĩa gwathana. Thank you. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na wĩtĩkĩre onawe kwĩneana gũthaitha Ngai wĩ harĩa ũrĩ na wambararie Ngai waku. Thank you. Mwathani gwetha ndikahotwo, nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩragia na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, mũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake, maikio mwaki-inĩ
thie na merire meya narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote saitani mwene dumana ido Madani wadadika hoto Indika marugeda ine Nirwanga guna nyota Madani ndoda itire Kanadina na magerio Madani wakwebele Niga soka kwa saitani Gere gere ire mwoyo Twagutia muno Ngai witu na twakwambararia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni tukenetio niwe ni tondu ni tuonete titherũ wi wa mwena witu Ngai dalili cia wira waku ni tucionete ona ni tuciguite na matu maitu wega waku Ngai kigongona kiama ni tuwonete ni tondu ni utuhumbite riri ni thengio ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus TV giki twihokeire ndagika-ini no na ithaa riri utungata-ini uyu tuhete wa mahoya ma hwaini utuhete guo ni tondu wi Ngai ni tuonete ni ututhikiriirie mwathani na ni wetereire Ngai kigongona kiama kuigua ciugo iria ikuma tundu-ini twitu ni wetereire kwamukira magongona ma ngoro citu ona ria turiruta na gutamburukia na moko maitu ritwa riaku rirotugira nigenete niwe mwathani ni tondu we niwe uthuragira andu aria moimiranitie ngoro nawe niwe uthuragira kigongona giki andu aria Ngai kigongona kiama ugutwarana hamwe nao niwe uthurite athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana cia ngenge ni ututhurite na ugatwamura ni utuitiriirie maguta ma wega waku na ithuĩ ni tutuite matua mega na marumu na tukoiga ni twitigithukanetie na mawaganu mothe maku na mathani maku 10 tukeyohithania na kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka ni twagutia hwaini uyu mwathani ni tondu ni tumagarite ni kuri na rugendo tuthiite ni kuri na wira twambiriirie na Ngai kigongona kia matu-ini ni tukwiriririo korwo wi rugendo-ini ruru ni tukwiriririo korwo wi wira-ini uyu na ni tukwiririria ukorwo ri kiambiriria gitu tunyite guoko tunyite moko maitu ni tondu ni uri tha itikira gutwarana hamwe na ithuĩ ni tondu wi Ngai itikira gutuiguirira tha turi athuri kwina atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge utunyite moko maitu na witikire gutwarana hamwe na ithuĩ rugendo-ini ruru mwathani ngoro citu na meciria maitu ririkana niwe ireciria niwe irarongoria mirino itu niwe irarongoria na irakurongoria yetereire kuigua ati ni ugwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ ni gukonfirmira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja na ni mekwiyonera magegania maku ni tondu wi Ngai ni ndihariirie kwiyonera hinya na unene waku mwathani uria tari hindi utiganagiria andu aku uria tari hindi Ngai kigongona kiama utatwaranaga na andu aku ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno na tondu wi muthamaki wa thamaki thamakira ngoro cia athuri aya thamakira ngoro citu mwathani thamakira ngoro cia atumia aya thamakira ngoro cia anake aya na airitu aya na ciana nyinyi na we koguo ni tugukenia muno niwe ni tondu ni twihariirie tunyite moko maitu nigetha witikira gutwarana hamwe na ithuĩ rugendo ruria twambiriirie twi guku muhuro wa riũa kuria Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rinyururagio na rinyararitwo muno
Meithio nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkarũgama mwanya-inĩ na tũkoiga tũtikwĩyohithania hamwe nacio manyũrũragia rĩtwa rĩaku. Tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũgatua matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra gwĩthamba, gwĩtheria na kwĩyaũra, nĩ tondũ wendaga kĩndũ gĩtheru, tondũ wĩ mũtheru. Wendaga mũndũ mũtheru, nĩ tondũ nawe wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona gĩthingu na ũtheru, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩrirĩirie tu o ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩrirĩirie tu o wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtũnyitĩte moko maitũ, ũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũĩ rũgendo rũrũ tũnyitĩte kwĩna marima me barabara-inĩ, na nĩtũĩ nĩũĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ nĩguo kũmenya ũrĩa gwĩka na ithuĩ twakinya marima-inĩ maya Mwathani. Nĩ tũĩ rũgendo rũrũ tũnyitĩte kwĩna mĩaki yakĩtie njĩra-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe ũĩ ũrĩa ũgwĩka na mĩaki ĩno mahinda marĩa tũgũtua gũthiĩ rũgendo rũrũ, tondũ nĩwe tũnyitĩte moko. Ithuĩ tũtikwĩnogia na marima maya, tũtikwĩnogia na mĩaki ĩno, tũkwĩnogia na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ tũĩ kwĩna ithukĩ cigagwo njĩra-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtoĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ mathĩna mothe ma andũ arĩa moimagarĩte ũrĩa makoragwo matariĩ, nĩ moĩ Mwathani. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kumagana na tũtwarane hamwe nawe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we nĩ rũgendo rũrũ ũrĩa gũtũhũthĩria, nĩ tondũ ithuĩ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku na kwaria ũnene waku ũrĩa ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Mũthamaki wa thamaki, nĩ mĩigua ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ĩno, nĩ mathĩna mothe ma ng'endo ici. Rũgendo rũrũ nĩ mathĩna maruo, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tumĩte thutha. Ũĩ barabara nĩ gũkoragwo na marima, Ngai ũĩ barabara nĩ gũkoragwo na ithukĩ, Ngai ũĩ mĩikũrũko-inĩ nĩ gũkoragwo na mahiga, nĩ gũkoragwo na njũĩ, nĩ gũkoragwo na mĩaki werũ-inĩ. No ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ tumĩte njamba ĩrĩ ũrũme thutha, ĩtatoragio nĩ ithukĩ iria ciĩ barabara-inĩ, ĩtatoragio nĩ marima marĩa me njĩra-inĩ, ĩtatoragio nĩ njũĩ, na ĩtatoragio nĩ mwaki. Nĩwe tumĩte thutha, we mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona gĩthingu na ũtheru, ithuĩ nĩ twĩyaũrĩte. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, tondũ nĩ ũgonbamĩire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũgũkorwo wĩ ithe witũ, nĩ ũgũkorwo wĩ hinya witũ, nĩ ũgũkorwo wĩ thayũ witũ, arĩa megwĩtĩkĩra kumĩrania ngoro nawe. Na ndakena na ndakũgoca mũno nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũthikĩrĩria, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũigua. Na ti-itherũ ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo o thikũ ya mbere rĩrĩa ambagĩrĩria kũhoya thikũ 21. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tũtigithũkanie na akanu a karĩmi arĩa mahotithagia andũ mbara. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Rĩrĩa mũcoririe na gũthiĩ nao, wamwĩrire nĩ mũgũtwarana nake. Na ti-itherũ kũrĩa guothe Musa athiaga wakoragwo hamwe na Moses. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Nĩ ngũkenera Ngai ũyũ ũrĩa watũmire ciana cia Isiraeli cikinye iria-inĩ cikĩaga njĩra, kana nĩ itherero, kana nĩ mũhuro, kana nĩ rũgongo, kana nĩ kĩanda, njĩra ĩkĩaga. Na tondũ warĩ nao ũkĩonania wĩ thĩinĩ wa rũthanju-inĩ rwa Musa, na wehonania wĩ thĩinĩ wa rũthanju-inĩ rwa Musa, rĩrĩa hutirie maĩ gũkĩgĩa njĩra,
na gukigia njira njarie muno andu matahatikanaga tondu ni njira yoimite gite-ini gio thingu na gio theru. Uyu niwe Ngai uria turaria uhoro wake. Uyu niwe Ngai uria tacenjagia na utagarurukaga. Na tondu njira ino ndiatumirwo thu cia Isiraeli, nigukugoca we muthamaki wa thamaki, tondu Isiraeli riarikia gukira thu ciatherera njira iria na ticio ciatumirwo njira iyo cikirira mai-ini, ni tondu barabara ndiari yao, ni tondu njira ndiari yao, yari ya Muisiraeli. Ngagutia na ngagukumia Ngai wa iguru tondu watunyita moko, ona twakora ithuki ithuĩ tutikumaka, ona twakora marima ithuĩ tutikumaka, ona twakora miaki ithuĩ tutikumaka, ona twakora njũĩ tutikumaka, tondu turumireire njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu kigongona githeru, kigongona kĩa ma. Ritwa rĩa Ngai witũ rirotũgĩra, ritwa rĩa Ngai witũ rironeneha muno. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ muno. Guoko gwaku nĩ njũĩ kwĩhinya ti kuonju, nĩguo gũtũhonokia ithuki-inĩ ici, nĩguo gũtũhonokia marima-inĩ maya, nĩguo gũtũhonokia mĩaki-inĩ ĩno, ona mĩtego yothe yambĩtwo barabara-inĩ ĩno nĩ ndaimono, nĩ gũtũtegũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tumiranĩtie ngoro nao twambĩrĩirie rũgendo rũrũ Mwathani, na rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, o harĩa mũndũ aikarĩte thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o harĩa mũndũ arĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo na ndaria ũgitĩri. Arĩa mararĩa breakfast, arĩa mararĩa lunch, arĩa maranyua maĩ, ndacitheria ciothe na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ muno. Kũrĩa mararĩra marĩ kana nĩ mĩkawa-inĩ, ndamatigithũkania na maroho marĩa maathanaga matũũra macio me thĩinĩ wamo, na ndamatigithũkania na maroho marĩa mamanĩnjaga mĩkawa-inĩ me thĩinĩ wao, ona arĩa me mawĩra-inĩ ndamatigithũkania na maroho marĩa maathanaga mawĩra-inĩ macio kana mabiacara-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku reke wonekane Mwathani, utorania waku reke wonekane. Arĩa me mĩciĩ-inĩ mahe thayũ, arĩa me mawĩra-inĩ mahe thayũ, arĩa me biacara-inĩ mahe thayũ, norekererie hotani waku nĩgetha andũ aya mamenye nĩ Ngai wĩ muoyo tũrahoya, nĩ Ngai wa igũrũ tũraria nake, na nĩ Ngai ũtũiguaga, na nĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na tũkoiga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũgocithie. Ndwatiganĩirie andũ aku a tene, na nĩ magĩire ngumo njega ta ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ahibirania 11, nao nĩ tondũ wa wĩtĩkio nĩ watwaranire nao wega. Ona ithuĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ nĩ ũtũnyitĩte moko na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũgũtĩithia na nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩaku. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na mbara ciothe, twetigithũkania na ũru wothe, na tũiga atĩrĩrĩ Mwathani, itunda rĩrĩ tũhete rĩa ũhonokio rĩtikwanangwo nĩ ndaimono, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ tatũũraga, nĩ tondũ wa mbeca ici thiraga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, itunda rĩrĩ tũhete twahoya rĩhithe nĩgetha rĩtikae kuonekana nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen na tũheo rwĩmbo. Mwathani Jesu, oh, kenani
gukena ni uri ogeragio na akahotana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amuturie thaini ciake. Turio uhoro-ini ucio wa mahoya, umuthi ndigũcagũra mundu. Nituhoeirwo ni mundu kuma bururi wa USA, tukahoerwo ni mundu kuma bururi wa ne ndige kumeta andu, ndimete ndungata. Nituhoeirwo ni ndungata cia Ngai, ndungata itiganite, tukahoerwo ni ndungata imwe kuma thiini wa bururi wa USA, tukahoerwo ni ndungata iyo ingi ya Ngai itagwo Pastor Lea kuma thiini wa bururi wa Canada, tukahoerwo ni ndungata iyo ingi gwitwo Jane Macharia kuma bururi-ini wa Kenya. Umuthi ngwendaga mwithure na uria kuhura thimu ingire ri niwe tukuhoya nake ndagika-ini ino 0799 211 211. Mundu uria kuhura thimu ingire niwe tukuhoya nake, o kuri uri, kana wi bururi wa nanja, kana wi bururi-ini witu wa Kenya, kana wi matura mariku uigue wiganiire ni tondu wa Mwathani. Na nigetha riri tondu muthi ni Friday na rucio ni Saturday na Sunday, na tutigũtigithĩria mahoya maitu, tuguthii uguo tuthiite uguo turuge nginya wiki iri ingi, na ndiretĩkia Ngai witu ni egũtũteithia na ni egũtwĩka maũndũ mega, na ni njũĩ thayo na gĩkeno ciheanagwo ni Ngai. Uguo ũngĩkorwo wi hau na no wende kuhoya hamwe na ithuĩ, itikira withure na wiyamure. Ithe Ngai tikũriũririe nũ ngũtũma, na nĩ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Ngai oririe Musa, Ngai erire Musa, ukira ngutume Misiri, ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini, ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini, nĩ maremire. Rĩu tiruo ngwendaga kũina, nĩ rwahĩtana hanini to macini ũrĩa ũkoraga nĩ ciahĩtana hanini. Rĩu tiruo na tondu nyimbo ni nyingi Ngai tu no mwihoke kuru ni rwamba gutharuka hanini, na riu nikio ruoka ihenya Mwathani arogocwo na ni rurora no ruguka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Ungikorwo wi hau na ni ukuhura thimu uigue wiganiire ni tondu wa Mwathani, no ndukahure thimu twambiriria kuingira kiugo-ini kia Ngai, ni tondu twambiriria kiugo kia Ngai tutingikirenga na tutingigitua gatagati, tutingikirengera gatagati, no tukiaria na tukiina tukiruta uira ri undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. Na Ngai amurathime muno na mwike wega. Aria mwi thiini wa mwena wa YouTube, Ngai amurathime. Inyu mwitikirite go subscribe YouTube yakwa Bishop John Githire, na muthie na mbere na subscribe. Aria mwitikirite ku like page ya Facebook, Ngai amurathime muno na mwike wega. Ni mukoretwo mukihuthira namba ici cito 0720443464, 0722470544. ni kuri mahuraga tukahoya nao, ni kuri matumaga icunje ciao cia 10, ni kuri matumaga magongona mao ma fast fruit, ma icunje cia 10 ma offering. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ni kuri mahuthagira paybill number, Ngai amurathime muno na mwike wega, tondu ni murugamite na wira wa Ngai na ni murugamite na uria Ngai endete. No kuri mahuthagira account number ya Theophilus Church o haria muri, Ngai amurathime muno na mwike wega, ni tondu wa utungata wa Ngai. Murithio ni Ngai na mumenyererwo ni Ngai. Gatagati-ini ka mahoya maria turi thiini wamo, ngwenda twambe tukinye hau nigetha tuingire thiini wa mahoya maria tukoretwo tukihoya. Na ni tukoretwo tukihoya mahoya ma repentance, ni tukoretwo tukihoya ihoya ria riri kuhera mehia ni tondu wa thakame ria itikite bururi-ini tari undu wikite. Thakame ino ri igatiga ciana, aciari othe me nduma-ini, tondu ni andu anyinyi moragitwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hello. Mwathani arogocwo. Amen. Yes, turaria nao. Ni Catherine Waithira. Catherine Waithira. Kuma USA. Kuma USA. Ngai agikurathime muno. Amen. Na gwike wega na gutoranirie Catherine. Amen. Ndugitutware mbere ya Ngai.
Thank you. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ndakwambararia ndakũgoca ndakũnenegia na ndagũtĩĩa we Ngai wiki gũtarĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio kana igananio nawe we Ngai mũtheru mũthingu na mwĩhokeku we Ngai ũhĩirwo nĩ tha we Ngai mũnene wa nene mũthamaki wa thamaki kĩhoti wa mohoti mothe na hinya wa mahinya mothe ndoka nyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku Kristo ngĩkwambararia ngĩkũgoca ngĩkũnenehia na ngĩgũtĩĩa ngiuga we wiki nĩ we Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩhananio kana igananio nawe Jehova we nowe wiki wagĩrĩire kwambarario nĩ ngoro citũ we nowe wiki wagĩrĩirwo Ngai ithe witũ kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ we ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũũraga Jehova rĩtwa rĩaku Ngai rĩkumio rĩgocwo na rĩnenehio twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai wa muoyo mahinda maya gũkũ gwitũ kwĩ rũcinĩ na Kenya nĩ hwaĩ-inĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa ngoro citũ mũthamaki kũrĩa guothe baba witũ tũgereire na meciria maitũ na ciĩko citũ na mĩthiĩre itũ ĩtagĩrĩire Mwathani tũgĩgũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe twahoya kũrekerwo ona gũtherio na thakame yaku Kristo wa Ngai nĩ tũragũkumia tũgakũgoca tũgakũnenehia na tũgagũtĩĩa Ngai wakwa nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ Ngai wanakuma na thutha maũndũ mothe Jehova mokaga ũkĩmonaga kĩgongona gĩa Isiraeli na nĩ wamenyete ihinda ta rĩrĩ Ngai nĩ rĩgakinya na baba witũ nĩ wamenyete nĩ tũgakorwo Ngai ithe witũ tũrĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Jehova ũtwĩhokeire wĩra waku Ngai wa kĩgongona twagũcokeria ngatho baba twagũkumia twakũinamĩrĩra na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩkaga o ũrĩa we ũkuona nĩguo kwagĩrĩire nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega Jehova Ngai tũranyiha mũno magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli kiugo gĩaku baba kĩrauga atĩ mũrangĩri wa itũũra angĩkona itũũra gũkĩgĩa na thĩna nake arĩ kũhuha coro baba ithe witũ thĩna ũcio wothe nĩwe ũkamũcokerera twagũkumia twakũgoca twakũnenehia na twagũtĩĩa nĩ tondũ ithe witũ nĩ kũgĩte na ũhuhi wa coro igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa muoyo na ithe witũ nĩ etĩkĩrĩte gũgũtĩĩa na nĩ etĩkĩrĩte gũkũigua ithe witũ wa matu-inĩ ndarĩ na guoya na ndaretigĩra ũndũ ona ũrĩkũ Jehova nĩ tondũ roho waku arĩ thĩinĩ wake Mwathani nĩ ahuhĩte coro Jehova Ngai wa muoyo na ithuĩ Mwathani nĩ tũiguĩte coro ũyũ Jehova Ngai na nĩ tondũ Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũkinyĩria tha ciaku Jehova na nĩkĩo Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũnyitĩrĩire araika aku ana Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkamera matikambe kũharũrũka gũthũkia bũrũri wa Kenya nĩgetha Ngai witũ wambe wĩyorere andũ aku ruoro Mwathani ũgĩcoka gũka Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ndagũkumia mũno baba nĩ ndakũgoca nĩ ndakũnenehia nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ tha ciaku Ngai itũũraga tene na tene nĩ tondũ nĩcio tũkinyĩirie nginya ithaa rĩrĩ Ngai wa Isiraeli baba witũ tũgũka tũnyihĩte mũno mũno magũrũ-inĩ maku mũthamaki nĩ tondũ nĩ kuona wonete bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũtaririe Ngai ũgakora Mwathani tũhoete ngai cia mĩhianano ona ũgakora tũcitungatĩte Ngai wa kĩgongona ngai ici cia mĩhianano ihoetwo kuma mĩciĩ-inĩ ikahoywo makanitha-inĩ ikahoywo bũrũri wothe Ngai wakwa na igatungatwo ona ikarutĩrwo magongona marĩ ruo mũno Mwathani magongona ma ciana ciaku Mwathani aciari nĩ marutĩte magongona ma ciana ciao athuri nĩ marutĩte magongona ma atumia ao ona atumia nĩ marutĩte magongona Ngai ithe witũ ma athuri ao nĩgetha mainamĩrĩre ngai ici cia mĩhianano ici itaiguaga na itonaga ici Ngai ithe witũ icokaga kũnyarira mũciĩ wothe Ngai wakwa ũkaga gũkonekana ho rĩngĩ gũgatuĩka maganjo no ũndũ ũyũ Ngai ithe witũ ũgatuĩka kĩriga meciria-inĩ maitũ rĩrĩa tũkũruta mawĩra maya Mwathani Ngai witũ tũtiĩciragia no nĩ tondũ Ngai we ũiyũirwo nĩ tha kĩgongona kĩa muoyo tũroka tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ ithuĩ Ngai wakwa tũtigũtungata Ngai itaiguaga tũtigũtungata Ngai itonaga tũtigũtungata Ngai itarĩ ũndũ cingĩtwĩkĩra Jehova Ngai cia gũtũnyarira Jehova nĩ twaregana nacio na tweyamũrania Ngai ithe witũ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na thakame ya Jesũ nĩ twarega Ngai ithe witũ gũkorwo ta tuohanĩtwo icoki rĩmwe nao baba nĩ twarega twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru baba
na nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ wamũrĩte nĩgetha tũrũgame mwanya ũyũ Mwathani tũthaithanĩrĩre arĩa Ngai witũ marũmĩrĩire ngai ici cia mĩhianano Jehova twahoya kũiguĩka nĩwe Mwathani reke twagwĩtwo twĩtĩke Mwathani twagũthaitha Jehova ĩtĩkara gũthaithĩka mũthamaki twagwĩta Ngai witũ reke tuone Baba nĩgetha Ngai ithe witũ arĩa mekũigua mũgambo ũyũ Jehova nao matuĩke a kũnyiha na kwĩrega na gwathĩka makwĩrire na mana roho Mwathani Jehova we wĩ watha nyingĩ ũmahonokie Mwathani na ũmamũranie na igongona ici Jehova na warĩa Ngai ithe witũ mekwaga kũigua mũgambo ũyũ Baba marĩ o moko-inĩ maku kĩgongona gĩa Isiraeli wendi waku Jehova wĩkĩke ũrĩa ũngĩona nĩguo kwagĩrĩire Mwathani ndagũkumia ndakũgoca ndakũnenehia na ndagũtĩĩa mũno kĩgongona gĩa Isiraeli nĩ tondũ Baba witũ bũrũri ũyũ witũ nĩ wĩitangĩkĩte thakame nyingĩ mũno Mwathani na thakame ĩno Jehova yambĩrĩirie o mĩciĩ-inĩ itũ Ngai na ta ithuĩ atumia Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ maku Jehova cũthĩrĩria Ngai witũ nĩ ithuĩ tũtarĩte ciana citũ ũrĩa ikũruta mahu Mwathani cũthĩrĩria Ngai warĩa marĩ muoyo ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũranyitana na ciana Mwathani nĩ ũndũ wa ũtongoria ũheanĩte mũciĩ Baba tũgatuĩka a gũita thakame athuri aitũ na ithe wa ciana ici mũthamaki ũyũ nĩguo Ngai wakwa ndĩraria ũndũ ũrĩa niĩ nyonete na maitho maya makwa atĩ Jehova ithuĩ atumia nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi na marĩ ruo rũingĩ mũno mũthamaki tũkũnyiha mũno magũrũ-inĩ maku Kristo wa Ngai tũgĩgũthaitha wambĩrĩre mĩciĩ itũ mũthamaki ambĩrĩra mĩciĩ itũ Jehova ũhonokia athuri ũhonokia atumia ũhonokia ciana nĩ tondũ ithuothe Ngai nĩ kũũra tũrĩte njĩra-inĩ ciaku tũkahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Kristo wa Ngai tũkahoya kũrekerwo Mwathani na gũcokererio njĩra-inĩ ciaku cia ma na ũthingu na wĩhokeku na watuĩka ũguo kĩgongona kĩa muoyo tũkwĩre nĩ wega Jehova cũthĩrĩria kĩgongona gĩa Isiraeli ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte mĩciĩ itũ na ithuĩ no ithuĩ tũthiĩte makanitha-inĩ Mwathani kanitha-inĩ Ngai witũ gũkagĩa na maũndũ maingĩ nginya wũiru mũingĩ ũkaingĩha kũu Baba wũiru ũrĩa ũratũma nginya andũ maitane thakame Jehova Ngai ithe witũ tũgetua tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na tiguo tũrĩ Mwathani watũcũthĩrĩria Ngai ũhinga nĩguo twĩnaguo mũingĩ nyũmba-inĩ iria ciĩtanĩtio nawe Jehova Ngai marĩa marĩ muoyo ithe witũ watũrora tũiyũrĩte makanitha nĩguo Baba no ũrakora Ngai ithe witũ arĩa andũ makwendete na ngoro ciao na meciria mao ũrakora no mĩrĩ mĩtherie iyũrĩte nyũmba ĩyo Ngai o mĩrĩ ĩtangĩhota gũgũtungata na ĩtangĩgũkenia Baba meciria maitũ na ngoro citũ irĩ kũraya nawe Jehova Ngai wakwa na Ngai warĩa marĩ muoyo kuma arĩa Mwathani ũhandĩte marĩ ndungata ciaku Mwathani nĩgetha marĩithie ciana ciaku Jehova no marutĩte magongona marĩ ruo ma ũiti wa thakame makanyita ciriki yaku Ngai na makarutĩra ngoma icio magongona Mwathani mararutithia andũ aku mawĩra moru mũno Baba na nĩ tondũ Jehova ciriki matirĩ na ũtaũku wa roho waku mũtheru Mwathani kwaiguo haleluya no haleluya tuaga Ngai wakwa Mwathani gwekwo ũrĩa gwekwo nĩ tondũ tũrona nĩ mũtungati mbere itũ Ngai ũrĩa twagĩrĩire gwĩtigĩra na kũhe gĩtĩo Mwathani tũkariganĩrwo Jehova atĩ Ngai nĩ mũndũ ta ithuĩ tũkaga roho wa kũmũkũũrana Mwathani tũgarutithio mawĩra marĩ moru mũno Ngai wa Isiraeli cũthĩrĩria arogi Ngai marauma kanitha-inĩ waku mũthamaki mehumbĩte itambaya iria twĩhumbaga mehumbĩte nguo cia ũtungata waku Baba no maũndũ maya mothe Ngai witũ tũkariganĩrwo atĩ nĩ ũratuona ithe tiwe Jehova ũratwĩra atĩ ritho rĩaku rĩrateng'era rĩgĩtuona tũgĩka ũru na tũgĩka wega Jehova atĩ twauma Ngai witũ no ithuĩ tũrĩkorwo nyũmba icio cia rogi Mwathani no ithuĩ tũrĩkorwo nyũmba icio cia hoi ngoma Mwathani no ithuĩ tũrĩkorwo maũndũ-inĩ mothe Ngai ithe witũ marĩa marekĩka Jehova Ngai nĩ twagũthaitha na twakũhoya tonya nyũmba-inĩ ciĩtanĩtio nawe Jehova ona gũtuĩka Ngai ũrauga atĩ nyũmba icio tikuo wĩikaraga we wĩikaraga ngoro cia andũ arĩa thingu na ehokeku Mwathani Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ tondũ nĩwe ũtũhete nyũmba ici Baba nĩgetha tũgatuĩka gĩtũngano gĩa ciana ciaku Mwathani twĩkĩrane hinya Baba twamũranie Ngai warĩa marĩ muoyo na arĩa metuaga nĩ arĩ na ariũ Mwathani na tio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũgama Ngai wakwa no ũhande kĩgongona gĩaku gĩtheru no thingu na wĩhokeku nyũmba-inĩ ciaku Baba na ithe Mwathani Ngai tarakũhoya na mana roho Mwathani twehererie nĩ tondũ wĩ Ngai Jehova twamũranie Ngai ithe witũ nacio nĩ tondũ wĩ Ngai Jehova twamũranie Ngai
Ngai ithe witũ na mabishopu na madikoni, ona Ngai ithe witũ machiamani, ona Amen Mwathani, ona arĩa othe Ngai me kanitha-inĩ Mũthamaki manyitanaga baba witũ nĩgetha merekerie ciana citũ maũndũ-inĩ ma waganu Mũtheri Jehova. Twagũthaitha na twakũhoya baba, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũtwendete na wendo wa tene na tene Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka ga gũgũcokerera baba, no nĩ ũtwĩrĩte tũgũcokerere nawe nĩ ũgũtũcokerera. Mwathani nĩ twagũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwamũkĩra oro ũguo tũtariĩ Mwathani, ũtũtherie na ũtũthambie na thakame yaku Kristo, na weka ũguo kĩgongona kĩa muoyo tũkwĩre nĩ wega Jehova. Cũthĩrĩria bũrũri witũ Ngai, thirikari-inĩ itũ Mwathani, thakame nĩ itangĩkĩte mũno mũno Jehova. Ngai witũ hĩndĩ ya crisis atĩ o mwaka gwatuĩka nĩ gũthuranwo gũitagwo thakame Ngai wakwa, thakame Mwathani ũtangĩhota gwĩciria ũhoro wayo, nĩ tondũ Ngai ithe witũ arĩa marenda Ngai gwĩtũgĩria bũrũri-inĩ, arĩa marenda kũgĩa igweta Mwathani, arĩa marenda Ngai ithe witũ gũtuĩka anene a bũrũri Jehova Ngai wa Isiraeli, o acio mathiaga nginya kũrĩ arogi Ngai. Cũthĩrĩria nginya maumaga bũrũri wa Kenya magathiĩ na nja makĩgĩra arogi acio nĩgetha moke mamarũgamie itĩ-inĩ ici Mwathani. Na ũiti wa thakame nĩ tondũ ngoma ici no mũhaka cirĩithĩrwo thakame, inyuaga thakame ya andũ Mwathani, bũrũri witũ ũgatuĩka wa gũitwo thakame nyingĩ mũno Jehova, na nĩ wonete Ngai witũ, na nĩkĩo Mwathani ũrakarĩte baba, tondũ tĩri wa Kenya wothe Mwathani ũrarĩrwo thakame, ũraiguo matũ-inĩ maku thakame ĩrĩa ĩrauma bũrũri-inĩ witũ Ngai wakwa. Gũtiramakania atĩ ithuĩ tũtirĩ kuo Jehova, tondũ kũu nĩkuo twaciarĩirwo Ngai wa Isiraeli, na nĩkuo tũciarĩire ciana citũ Mwathani. Thakame itũ ĩrĩraga bũrũri wa Kenya Ngai. Ũguo Mwathani tũgĩtana tũrĩ bũrũri ũyũ Mwathani, twĩgwatanĩtie na bũrũri witũ wa Kenya kĩgongona kĩa muoyo, tũgagũthaitha na tũgakũhoya Jehova atĩ wĩigue tha Ngai wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani, na nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli ũrauga atĩ ũrĩa wothe Ngai wakwa ũngĩkamenya mehia make na mawaganu make, na metĩkĩre na mana roho, na merire na mana roho, ithe witũ wĩ mũthingu na mwĩhokeku wa gũtũrekera, na ithe witũ tuĩka wa gũtũhonia na kũhonia bũrũri witũ Jehova. Cũthĩrĩria thirikari ĩno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kuma ũrĩa mũnini mũno nginya igũrũ biũ mũthamaki wa Isiraeli, kuma rĩrĩa twaheirwo nginya ũhuru Mwathani, Ngai bũrũri ũyũ ũtũrĩte wĩitĩtwo thakame, ũtũrĩte wĩitĩtwo thakame, nĩ tondũ gũtiendagwo kwario ũma Jehova, ũrĩa ũngĩũkĩria mũtwe arie ũma Mwathani no kũragwo orogagwo Ngai wakwa, ũrĩa ũngĩũkĩria mũtwe Mwathani arĩrĩrie ciana cia ndigwa, arĩrĩrie atumia a ndigwa, arĩrĩrie athuri a ndigwa, ona arĩa hinyĩrĩrie mũno Jehova Ngai wakwa mũthamaki, ndonekaga rĩngĩ baba, oragwo oro ũguo mũthamaki wa Isiraeli. Kũrĩte nginya ciana nyingĩ Mwathani iria itarĩ na meciria mega Mwathani, ndĩnama Mwathani nĩ tondũ ndanona ũũ Ngai, na tũgacaria mwana Mwathani Ngai wakwa nĩ tondũ ndarĩ na meciria na akaga na akora baba, nginya ũmũthĩ ũyũ Jehova tũtirĩ tuona mũirĩtu ũyũ baba. Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie maũndũ me hitho-inĩ mũno kĩgongona gĩa Isiraeli, tũragũthaitha na tũgakũhoya tũrĩa ũtũraga muoyo Jehova, hinya na ũhoti ũrĩ moko-inĩ maku Ngai, gũtirĩ kĩũmbe ũrona kĩmwe kĩrĩ na hinya igũrũ rĩaku Ngai, tondũ ithuothe tũrĩ rĩũmba moko-inĩ maku Jehova, na no wĩke o ũrĩa ũkwenda na ithuĩ Jehova, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria baba. Ngai wakwa na Ngai wa arĩa marĩ muoyo, cũthĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ ndũrĩ thayũ, ndũrĩ wĩiguano, ndũcokete gũkorwo na gĩkeno oro na kĩnini. Jehova Ngai wakwa na Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we ũtũraga muoyo baba, we wonete hitho-inĩ ciothe Mwathani, na we Ngai wĩtĩkĩrĩte kumbũra hitho-inĩ Jehova Ngai wakwa, reke arĩa Mwathani mekũigua manyite ũndũ ũyũ Ngai, merire na mana roho Jehova, nĩgetha Ngai wakwa ta bũrũri tũgũcokerere Ngai, ta bũrũri Ngai ũkĩ ũtũtungate ũrĩa Ngai witũ ũtanyĩte gwĩka bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ Ngai nĩ wenda bũrũri wa Kenya, na bũrũri wa Kenya Ngai nĩ ũkũũhũthĩra Jehova, na tondũ we ndũngĩhũthĩra kĩndũ gĩgĩko no ũrĩthambia, ndagũthaitha na ndakũhoya Jehova, nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe ũkũigua mũgambo ũyũ Ngai wakwa, reke atuĩka wa kũinaina na atuĩka wa kwĩrira na mana roho Jehova, na gũgũcokerera kĩgongona gĩa Isiraeli. Mũthamaki mwega, nĩ thank you nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na andũ aku, nĩ thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka, nĩ thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũka gũtũhonokia, nĩ thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũhanda baba, nĩ
thengio Ngai nĩ tondũ twarũgama ithenya nĩ ũgũtũigua baba, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kĩgongona gĩaku gĩothe no thingu na wĩhokeku Jehova, gũtirĩ ũrĩgiria kĩhandwo bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ ũrĩa ũtanyĩte gwĩka Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ ũngĩgiria Jehova wĩke ũrute ũrĩa ũrenda gwĩka Ngai, tondũ we wĩ Ngai na ndũgarũragwo nĩ mũndũ baba. Mahinda marĩa Isiraeli mendaga gũthiĩ bũrũri ũrĩa wameheire Ngai, ona mangĩendire kũgerera njĩra ĩrĩa nguhĩ nĩgetha makinye narua Mwathani, matingĩamĩgerire nĩ tondũ nĩ warĩ na mũbango waku Ngai, wamagerere njĩra ĩyo ndaya na nĩgetha Ngai ithe witũ ũthiĩ ũkĩmarutaga nginya ũkamakinyia baba, na no kwagĩire aremi Mwathani arĩa magũkararirie na Ngai wako ũkĩmanina. Ona ithuĩ tũrĩ andũ tao Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũrenda gwĩka na bũrũri wa Kenya, gũtirĩ ũrĩkũgiria wĩke Jehova, nĩ ũgwĩka nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Ndagũkumia, ndakũgoca, ndakũneneria na ndagũtĩĩa ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ ona wa gũtũhe kanya gaka Ngai wakwa na gũtũthurĩra mũhuhi wa coro. Twarathimithia Bishop Gĩthiri Mwathani guoko-inĩ gwaku, ona Reverend Mũthamaki, nĩ tondũ nĩo matuĩte ahuhia coro. Tũgacokia ngatho Jehova nĩ tondũ tũrona ũndũ wa mwanya baba, ũmekĩrĩte hinya, matirĩ na guoya, gũtirĩ kĩndũ maretigĩra na matigwĩtigĩra tondũ maratungata Jehova Ngai ũtũraga muoyo, ũrĩa ũĩ kũrĩithia, gũikaria na kũmenyerera. Ngai tũgakwĩhokera Ngai ithe witũ ndungata ici ciaku Mwathani, tũkaririkana hamwe na ciana ciao Mwathani, tondũ ngoma ya kĩũnũgu yũrũraga Ngai wakwa gĩcaria kĩrĩa gũtambura. Ngai wakwa nginya ciana ciao twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twairigĩra mũciĩ ũcio wothe na mwaki wa Roho Mũtheru, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩngĩũka gĩtonye mũciĩ ũcio Mwathani. Nĩ ndungata ciaku iria wamũrĩte nama na Roho Jehova, na ithuĩ nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũthikĩrĩria Ngai wakwa, reke tũrũgama ithenya na tũrũgame nama na Roho Mwathani, tũteithie nĩ tondũ tũrĩ andũ Jehova, gũtikagĩe kũrũgama na ũhinga Ngai wa Isiraeli baba. Kũrĩ rĩmwe tũraigua ta tũraigua guoya, tũkona ta twagwĩta Ngai witũ tũtegũtũigua, no Jehova ũrauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ithe witũ tũke kũrĩ we oro ũguo tũtariĩ Jehova, twakinya gwaku nĩ ũgũtũgarũra Jesu. Nĩkĩo baba tũroka twĩnyihĩtie na twĩregete moko-inĩ maku, tondũ ũrĩtũtiga Mwathani, na nĩ ũgũtũhe hinya wa Roho waku Mũtheru kũrũgama ithenya rĩrĩ Jehova Ngai. Tũgagũthaitha kĩgongona gĩa Isiraeli, tũgae gũtũhitha ũthiũ waku Mwathani, ona ndũkae kũhumba matũ maku wage gũtũigua Jehova. Ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra ũguo tũtariĩ kĩgongona gĩa Isiraeli, ũtũhũthĩre baba nĩ tondũ tũrĩ wĩra wa moko maku Ngai, na mũndũ ahũthagĩra kĩndũ gĩake ũrĩa ekwenda gwĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Tũhũthĩre nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku baba, ũrĩa ũkwenda Ngai ithe witũ na ithuĩ, ũrĩa ũkwenda tuge Ngai tũnua twitũ tuge, ũrĩa ũkwenda twĩke Ngai twĩke, ũrĩa ũkwenda gũtũtũma Mwathani tũthiĩ Jehova, nĩ tondũ tũtirĩthiĩ ithuĩ iki Mwathani. Githĩ Musa ndarabũririe egũthiĩ nao rĩrĩa wamũtũmire, agĩkwĩra ndehota gũthiĩ wiki, na nĩũkĩmwĩra Jehova atĩ nĩ ũgũtwarana nake? Ona ithuĩ tũrehoka nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Ngai ithe witũ kũrĩa guothe ũgũtũtũma nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Mĩario yothe tũkwaria nĩ ũgũkorwo ũrĩ thĩinĩ yao Jehova. Ũndũ wothe tũngĩka nginya ciĩko ciothe iria twĩkaga baba, ũrĩkoragwo wĩkuo Ngai, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgakumio, rĩkagocwo na rĩkanenehio, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Nĩ twagũkumia mũno, nĩ twakũgoca mũno Jehova, nĩ twakũneneria ithe witũ wa matu-inĩ, tũkiuga we wĩ Ngai na gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩhananio kana igananio nawe. Twacokia ngatho hwaĩ-inĩ ũmwega, tũkiuga nĩ wagĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ciana ciaku, na twahoya na twetĩkia atĩ nĩ waigua na nĩ watũhingĩria. Wega-inĩ waku Ngai na Roho na Jesu ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Thank you. Ngai akũrathime mũno Catherine Waithera. Amen. Na gwĩke wega hamwe na nyũmba yaku. Amen. Na kũhotanĩre ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Amen. Hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Amen. Na ũgitĩri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Amen. Na Ngai aririkane ciana ciaku. Amen. Na citoranĩrie mũno. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ngwĩciria andũ akoma ndingĩririkania andũ aya we nĩwe mami wa gĩcũki ũrĩa twahoyagĩra nĩ tondũ wa mũtwe. Na mũtwe ũkĩhona. Mũtwe nĩ wahonire. Nĩ mwega. Ngai arokĩgocwo mũno. Amina. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Mageithie mũno na nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Amen. Thank you.
Undu tu kwenda mutungati no mwana wa gicuki ndakomaga. Nĩ hĩndĩ kena mwaka na mĩeri 6 araga akĩguthũka na guthũkaga orĩte. Mwana ũcio ndakomaga ũtukũ araraga ũguo. Etagwo atĩa? Etagwo Wakiria, etagwo Mathias Wakiria. Mathias Wakiria. Na nĩ njũĩ wĩ wĩra kana wĩ mũciĩ? Niĩ ndĩ mũciĩ. Wĩ hakuhĩ nako? Ndĩ hakuhĩ nako. Kanyite guoko. Kende kanyite guoko. Thank you. Kende kanyite guoko. Kanyite guoko. Nĩ kanyitĩte. No akanyita. Ngai ndatheria moko ma Catherine Waithera na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ndanengerana mwana ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Na nyitĩtwo moko nĩ cũcũ wao marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Nĩtwahoire na baba wao na akĩhona mũtwe. Ironda ciatũraga irigithĩtie. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ wahotanĩire ithe, ndatha ndaimono iria ci thĩinĩ wa mwana ũyũ na ndacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwana ũyũ ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai na hetwo hinya na wathani wa gwatha ndaimono. Ndaimono iria ciohete mwana ũyũ citũmaga ararĩ akĩũrũra na akĩguthũka na agĩthiĩ akaga gũkoma. Ndacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora Mathias thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo na wega no tugi wa matu-inĩ imũigane. Cioho ciothe family nĩ ngĩkorwo yohetwo nacio, torĩa tũraga muoyo nĩ ndamohora na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Tuge amen. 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 Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Amina. Na mũtikagĩe na guoya mũrĩ atoranĩrie nĩ gatũrũme. Thank you. Thank you muno. Thank you. Tũheo rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Walikia kuotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igatũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũherete mehia mothe ma ũiti wa thakame. Tũkahera mehia ma ũmaraya wa mĩthemba yothe. Wa ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, na ihiko cia Sodom and Gomorrah. Waganu ũcio wa Sodom and Gomorrah tũkaũhera mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgacoka tũkahera mehia mohoi wa mĩhianano tũkahera mehia maya mothe mwathani tondũ nĩmo matũgomeire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũtiĩohanĩtie na andũ aya tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ wamũrĩte atumia aya matinde marũgamĩte mwanya-inĩ na wathuri ũkamamũra ũtukũ makorwo marũgamĩte mwanya-inĩ mahoya marĩa marahoywo mũthenya nĩ atumia aya Jehova ũmaigue mahoya marĩa marahoywo ũtukũ nĩ athuri aya Ngai witũ maigue no mathikĩrĩrie no ihoya ritũ nĩ rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu semeni amen amen tondũ wa time ĩtĩkĩra kũingĩra na niĩ thĩinĩ wa Isaia 33 nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai Saitani akoragwo ategete ũguo twage gũthoma narĩ kiugo kĩmwe no kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twarĩ nao mahoya ma Friday ĩrĩa ĩrĩgĩte ya mweri 3 nĩ ndatangathire na ngĩra andũ arĩa marĩ kuo ti kwega ũrĩa andũ mareciria gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ ũhurũko ona Jesu okona kenda wonire
arutwo ake atiga makinyaririka gitumi othe makuire gikuũ kĩa ruo nyaingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka haha ũnyite mũno ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo-inĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩkũhĩnga nĩ ũcio wĩtuaga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo-inĩ na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani witũ no egũcoka ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo-inĩ ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani Jesũ no egũcoka gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ ũhurũko arutwo a Jesũ matiawonire gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ruo ningĩ nĩo ndĩrenda ũnyite mũno ningĩ maremirwo arĩa mwambanĩrĩirie nao nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka acio mwambĩrĩirie nao kuga mwathani agocwo Jesũ nĩ mwathani nĩo megũtuĩka ithuki na marima na nĩ ũkwĩonera ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo-inĩ ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani witũ no egũcoka ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo-inĩ ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge mwathani Jesũ no egũcoka tũtikwaga kũhunjia ũhoro wa Ngai na tũtikwaga kuga ũrĩa kũrĩ andũ akũrarakwo mararakwo akũigua maigue agwĩtĩkia metĩkie agũkararia makararie na tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano tondũ ona tũtithiaga itindo-inĩ ciao na tũtimoragia nĩ Ngai irĩkũ mararongoria ũguo ndũkaguoyohio nĩ mũndũ ũkĩrongoria Ngai waku ũrĩa wendete mwathani arogocwo mũno rũgendo rũgĩe hinya kana rũritũhe Jesũ witũ no ekũgĩra kanitha mwende kana mũtiende mũrũ wa Ngai no ekũgĩra kanitha nĩnderire andũ atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie na ũigue mweri nya December andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa tũnyitanagĩra nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoya tondũ tũkĩrũga mwaka ũrĩa ũngĩ bara ti kũhũtha nĩ hĩndĩ kũritaritũha twĩna hinya na wathani moko-inĩ maitũ ũrekereirio nĩ Ngai na bara ya Musa na Firaũni ndĩathirire hau ũnyite mũno ndĩathirire na ndĩatigithĩirio nĩ tondũ wa ciama iria 11 Musa aringire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri ũnyite wega mũno hau na wanyita uge imeni ciama iria 10 Musa aringire bũrũri wa Misiri mũgendi wa 11 gĩakwĩrwo methe gatũrũme makarĩe kĩmũruruma na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩgetha rĩrĩ Bwana asifiwe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrakũiria ngoro nĩ ũthũkagĩrwo nĩ nda ndwĩriragĩria kũrĩa narua ukiuga umagare haha ũthiĩ na nyuki ndwĩkorwo hũtie mwathani arogocwo tondũ rũgendo nĩ rũritũ no nginya tũrĩanĩrie na nyeni ndũrũ ariũ na ithe witũ kabũri gaka no nginya tũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ
makirwo makaruge na makirwo makarie. Kiama gĩa 11 ri kiaringirwo andu othe meyoneire. Mwathani erogocwo. Kiu kiari gĩa 12 oko ndirahetia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngira andu nĩtwicokanĩrĩriei ithuĩ hamwe na ciana citũ mweri 4 December githaa gĩa thaa 4 na tugakinya tene tukorwo na igongona. Na magongona maya twanaruta, magongona maya twana mahanda na Ngai anatuigua. Tondu kanitha witũ nĩ ũhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya magongona ma kũinainia magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tukĩrĩkanĩra andũ magoka na ciana na arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja githĩ tũkĩnyitanagĩra igongona rĩtũ tukaruta twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nigetha tukiagarara mwaka na andu magitengera mweri 31 ri te haidio niguo irathimo iriri ithuĩ twĩ raini-inĩ ya mbere. Ũguo mweri 4 December tugakorwo na igongona iritũ na ndigũtangatha thĩinĩ mũno nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ ũru ũrĩa tutungĩirie nĩ mũingĩ, no hinya na guoko kwa Ngai nĩ gũkũhonokia andũ arĩa marĩ ake. Tukiambĩrĩria mwaka ũyũ na tukĩrũga mwaka nĩ harĩ kiugo Reverend Rachel atũbundithirie atĩ harĩa warũgĩria mwaka rĩ niho hegũkwarĩrĩria. Mwathani erogocwo. Ngĩrũgama ngĩra andũ atĩrĩrĩ, rekei tũhoe na twĩhithe, tondũ mwaka ũyũ ta mĩeri 8 rĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, mĩrimũ nĩ kũingĩha na ĩngĩroka rĩ tũtikũmĩmenya na tũtikũmĩtaũkwo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Ngĩmera ihinda nĩ ikinyu, utunganage na simba ta twendi hau gatagarara, ugakorwo cio nĩ mama wanyu, ugakorwo cio nĩ cũcũ wanyu nĩ makuire na nĩ mĩrimũ ĩtarathondekeka, na andũ magĩthikĩrĩria na makĩigua, na tukĩgĩa na igongona ũtukũ ũcio na tukĩra Ngai atũteithie. Na nĩ ngũtĩya Ngai wa igũrũ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire. Nĩ tũkũgĩa na igongona rĩu mweri 4 wa December, na mũigue na mũrĩthagathage arĩ inyuĩ. Na ndũkaiguaga igongona ũkona mbeca, iguaga igongona ũkeyaũra ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũkona nguo ciĩ magigi iria wĩhumbĩte, nigetha ũkĩingĩra harĩa hatheru ha Ngai rĩ, Ngai witũ agatuĩka wa gũthikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra. Mwathani erogocwo. Mathaa maitũ nĩ mathiraga narua maya mamwe na ndiũrĩa tũgwĩka. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 33. Isaia 33 to tũtigĩtie ndagĩka 10 githĩ ndwakĩnyita ũhoro wa mahoya ma mweri 4. Na tondũ na secretary witũ nĩ acoka rĩ na nĩ anjĩrĩte ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte rĩ, ũguo ũciathiĩte na apology. Ngai akũrathime mũno. Thĩinĩ wa Isaia 33 kamũraini ka mbere na ga kerĩ tu, ona twaga kũingĩra thĩinĩ mũno rĩ, tera roho wa Ngai agũtaũrĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we wananganaga na we mwene ndwanangĩtwo, ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũrũ, na we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũrũ, kaĩ wĩna haro-ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo. Mwathani erogocwo mũno. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũrũ rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũrũ. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũrataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Mwathani erogocwo mũno. Level ĩrĩa mũkinyĩte rĩ, mũtirabatara gũtanukĩrwo marigũ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa Cerelac. Asa nĩ ũkahĩhia manja kuma, ciĩtagwo manja, mbembe iria nyũmũ ciacuragia itara-inĩ ciĩtagwo manja. Ndiũĩ kana mĩrĩgĩtagia kwanyu nĩ mwacuragia na Catherine Waithĩra mbembe icio igatogererwo na no ciarugaga gĩtheri na no ciacokaga igacokio mũgũnda ikahandwo. Mbembe icio nĩ kũrĩ athuri ta guka witũ arutaga akahĩhia ĩyo akarĩa na tũkarĩa nake, ũkona ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Nĩ ihinda rĩa kũrĩa irio nyũmũ. Atĩrĩrĩ, we Jehova tũiguĩre tha, we nĩwe tũikaraga tũcũthĩrĩirie, twagũthaitha ũtuĩke guoko gwa kũgitĩra andũ aku marũcinĩ mothe
ona utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina. Mwathani arogocwo. Tanjira atiriri ungienda gutaũrĩrwo atĩ ũngĩ. Tareke tucokere ringi twi Isaia 33 na twi thiini wa kamũraini ka mbere na ga keri. Mwathani arogocwo muno. Maandĩko maroiga atiriri na unyitithanie na maundu maria mothe twarĩtie, na nĩndamwĩrire ibuku rĩa Danieli 7 nĩrĩgũtũthiũrũrũkia na tũtirĩ tũrarĩkio. Ririkane harĩa twakinyirie Danieli 7. Tũtirĩ tũrathoma kamũraini kau ga 6 ka 7 nginya tũrĩrĩkie rĩothe. Mwathani arogocwo muno. Ũguo rĩ wĩharĩrie, okorwo Ngai nĩegũtwĩhokera gũthiĩ na mbere narĩo kiumia gĩkĩ twerekeire rĩ, nĩtũgũthiĩ na mbere narĩo. Maandĩko-inĩ marĩa mothe tũthomete uririkane tũrĩ thĩinĩ wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ Danieli 7, na nĩtumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4, tugoka ũguo 5, tugoka ũguo tuthiĩte tukaingĩra nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7. Tareke tũrĩkĩrĩrie kiumia gĩkĩ na rĩrĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 33 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Mwathani arogocwo. Atiriri we wananganaga na we mwene ndwanangĩtwo, ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũru, na we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũru, kaĩ wĩna haroi. Isaia nĩ Isaya na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ Gĩkũyũ wega. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũru rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũru. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo wananangĩrwo kĩheo gĩaku gĩa ũtungatĩri. Waya gũkorwo wananangĩrwo kwanangwo iheo nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio wananganaga rĩ, ndakae gũkũmakia. Ona korwo atanangĩtwo ihinda rĩrĩ rĩ, ndakae gũkũinainia. Ithuĩ twĩ mũraini-inĩ wa kerĩ. Atiriri we Jehova tuiguire tha, we niwe tuikaraga tucũthĩrĩirie, twagũthaitha ũtuĩke guoko gwa kũgitĩra andũ aku. Githĩ aya ti andũ aku Mwathani? Ndũgĩtuĩke wa gũtũnyita guoko no twarane na ithuĩ. Na tondũ barabara ĩno ĩna marima Ngai rĩ, githĩ ti kiugo gĩaku kĩroiga tuiguire tha, tondũ we niwe tuikaraga tucũthĩrĩirie, na we niwe tuikaraga tũrorete, na we niwe tuikaraga twĩhokete. Mwathani arogocwo. Atĩ twagũthaitha ũtuĩke guoko gwa kũgitĩra andũ aku. Githĩ gũtirĩ andũ me mahoya-inĩ rũcinĩ-inĩ? Githĩ gũtirĩ andũ mena mahoya rĩrĩa kwĩ nduma? Mwathani arogocwo. Rĩrĩa kwĩ nduma rĩ, gũkũ guoko nĩkuo gũgũkũgitĩra. Rĩrĩa kũrĩ ũtheri rĩ, gũkũ guoko nĩkuo gũgũkũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tareke njokere rĩngĩ kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Atiriri we Jehova, rĩu nĩwe ũraria na Ngai waku wĩhoya-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Athuri marahoya ũtukũ, atumia marahoya mũthenya, na ihoya nĩ rĩrĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku gwa tha, ũtũnyite guoko no tũtongorie. Jesũ rĩ niwe mũkururia wa mũraũ, ithuĩ nĩ kũmuma tũmumaga thutha. Mũraũ wa ithukĩ rĩ, ti ithuĩ tũraũkua. Mũraũ wa irima rĩ, wa marima rĩ, ti ithuĩ tũraũkururia. Mũraũ wa mĩaki rĩ, nĩtige gũkũmakia, ti ithuĩ tũrakururia mĩraũ ya mĩaki. Mĩraũ ya mĩkora ĩrĩa yohagia andũ kũrĩa bara-inĩ rĩ, na arĩa moraganaga na arĩa hoi mĩhianano rĩ, ti ithuĩ tũrakururia. Mũraũ wĩna ũrĩa ũrakururia, ithuĩ nĩ kũmuma tũmumaga thutha, na nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũraini ga kerĩ na ndũkorie njokagĩra maingĩ ũguo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mathaa maitũ nĩ mathiĩte wega. Atiriri we Jehova tuiguĩre tha, we niwe tuikaraga tucũthĩrĩirie, twagũthaitha ũtuĩke guoko gwa kũgitĩra andũ aku marũcinĩ mothe, ona ũtuĩke mũtũhonokia mahinda marĩa twĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke mũtũhonokia mahinda marĩa twĩna thĩna, ũtuĩke mũtũmenyereri mahinda marĩa twanyita rũgendo rũrũ Mwathani, twakora ithukĩ,
tuiguire tha tondu we niwe ugukururia ithuki niwe wina hinya wa gukururia ithuki ti ithuĩ niwe wina hinya wa gukururia njũĩ ici tiwe ti ithuĩ tutingihota githĩ ndĩrona ararũgama iria-inĩ akarũgamia makũmbĩ na huho niwe wina hinya Paulo na Petro na Johana nĩ maremirwo kwa hatuwezi no ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega mwathani arogocwo mũno Ngai arorathima kiugo gĩake hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ athuri na atumia na anake na airĩtu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo mũgitĩrwo na mũmenyererwo na mũikario nĩ Ngai na ciothe cia Ngai cirokorwo rĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ we Jehova tũiguĩre tha Ngai nĩegũtũiguĩrĩra tha mĩrimũ-inĩ nĩwereketie thĩ rĩ tũrĩthiaga tũkĩhĩtũkanaga nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai mathĩna na ikuũ iria irĩ bũrũri-inĩ rĩ tũrĩthiaga tũhĩtũkanĩte na nda ya mbĩrĩro nĩ tondũ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai mĩtino ya barabara tondũ nĩ ndĩrĩ mũthomithia mĩtino ya barabara ũrĩa ĩcetagwo na kũrĩa ĩcetagĩrwo na rekei ndĩmwĩre mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ kũrĩ maũndũ macetagĩrwo kuo nĩ ndaimono tondũ kwĩna wabici nene mũno na ciĩ hinya mũno ciohoi wa mĩhianano no itingĩkĩgĩa hinya gũkĩra wa mũtheria wa fedha na thahabu itingĩkĩgĩa hinya gũkĩra Jehova ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ ũkoraga ikuũ cia andũ amwe ona nene mũno iraceterwo mabũrũri ma nanja tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya ndaimono na Ngai angĩkorwo nĩ andeithĩtie kwanĩrĩra nĩ ngwanĩrĩra kaba nguage nyanĩrĩire mwathani arogocwo no ndigũkira na ũndũ tondũ nĩ ũguũrio wa roho mũtheru na ũguũrio wa roho mũtheru nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ thĩna ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Ngai ndahoya ũhithe niĩ hamwe na nyũmba yakwa niĩ na mũtumia wakwa Reverend Rachel na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke ndũngane na arĩa ng'ũrũ wabici-inĩ ĩno ndũkareke ndũngane na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio wĩra-inĩ ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkareke ndute wĩra na andũ mangĩngarũrũka rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakũhoya ũtũhe aruti ega a wĩra mena ngoro yaku megũgũtĩithia na megũkũgocithia ndakũhoya ũguo andũ aya mũumiranĩtie ngoro nao ndamahitha guoko-inĩ gwaku arĩa Ngai kĩgongona kĩama manangĩtwo makoragĩrwo ciana makoragĩrwo athuri makoragĩrwo atumia makoragĩrwo aciari makoragĩrwo brothers ciao na sisters ciao aya manangĩtwo na arĩa manangĩte matianangĩtwo ihinda nĩ ikinyu rĩao maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndetia security kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu korwo no mũtaũkwo nĩ ruo rũrĩa rwĩ kuo Ngai witũ amũtaũrĩre tu na mwĩke maũndũ mega wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 tũheo rwĩmbo kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa